Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo thiete na mbere na kwirorera muthegi wa ruriri ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia na ni ara tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya Mathaga Maitu. Haha tumurikaga andu aria meruteire niguo kwagirithia na kugacirithia miturire ya andu aria angi na muingi wa bururi. Hihi ni uri weyuria hihi mabururi maria matakoragwo na mai ma kuigana ta Israel na Egypt mairutaga mai mao ku mekaga ati niguo guthaitira mai maria manini mari namo. Muthenya wa tukona ithaga ria mwanya tuko tukinyitana na Karani niwe mwambiriria wa Elikham Systems Ltd ni kambuni ire irathondeka mai maria mahuthika kuruga, mahuthika gwithamba ona maria marauma kioro magatuika ma kuhuthika ringi na magatuika o ma kugacirithia miturire ya andu. Ngatho cia mwanya muno na karibu sana. Asante sana. Na hihi tukiambiriria muno enda kumenya mundu gwitwo Karani no. Ni njitagwo Karani ni tugamirire Elikham Systems. Ithuĩ turutaga wĩra wa maĩ ti maĩ ma kawaida ni maĩ metagwo ma sewage aria mahũthĩra nyũmba maĩ macio mothe nimo tuoyaga tukamathambia na magatuĩka ma kũhũthĩka tondũ thĩinĩ wa Kenya ni twĩrĩte atĩ tukoragwo in a water scarce country kũrĩa maĩ ni makoragwo na thĩna mũingĩ tarĩu gũkũ Nairobi maĩ ni magite na damu kwa tukaitie na maĩ na maĩ maria maroneka ri andu ni marathi kioro ni marethamba mathambia indo maĩ macio ri matuika makaga kuhuthika ringi no riu kio ithuĩ twĩhotorete gukorwo ni riu tugatreat maĩ maya na mũndũ ni akahota kũmahũthĩra ringi okorwo ni kioro ni gũflash na maĩ maya uko ni kurima na urime namo guthambia compound ni guthambia namo koguo ni mena faida nene ta bururi na makiria ta county ya Nairobi gukoretwo na thina wa horo wa sewage gugikirikana nyingi ni ironererio marũĩ-inĩ maria mari kuo ta rũĩ rwa Nairobi no gakorera hiyo na maĩ macio kuria mararĩ mairio andu ni marekira nganja kana maĩ maya irio ici no ireke ikurite na maĩ ma kioro hihi ta tuthereria hihi hanini maĩ maya mathiaga ate niguo matuike ma kuhuthika ringi ate no macoke system-inĩ iria ya nyũmba mafurashi kioro ringi no mathie hihi mathambio na ngari no mareme no mahande nyeki gitumi gituma tutreat sewage ri tondu ngimihũthĩra ũguo yumĩte o cioro-inĩ ni gũkũhe mũrimũ rĩu twa treat maĩ maya ri no ũhũthĩre na nĩ tũtwaraga maĩ maitũ rabu ma gũkuhakikisha atĩ ũrĩa twarĩkia gũtreat maĩ maya nĩ marendeka kũhũthĩka rĩngĩ nĩkĩo tũra-insist no nginya ũtreat okorwo nĩ ũrenda kũhũthĩra maĩ maya mundu marikia kuhitukira mutambo uyu wothe ndahutia kuri undu hihi mangĩnjĩka ino ni technology tested mabũrũri ma itagwo developed countries ni mahũthagĩra technology yo koguo tukĩimport ri turamenya ni kindu kĩhĩtũkie na rĩu gĩoka gũkũ maĩ maria ya treat ri tukaweka testing ringi kuringana na standards iria citetwo nĩ NEMA na hihi mutestaga kina ki hĩndĩ mũrathiĩ rĩu nĩguo gũtigĩrĩra hihi nĩ mwarora maĩ maya kana no mahũthĩke rĩngĩ gũkoragwo na ikorai ĩrĩa ĩkoragwo maĩ-inĩ ma sewage ĩngĩkũnyita nĩ ũkũgĩa na mũrimũ wa cholera ũyũ no nginya tũtreat to make sure ndĩrĩ ho mĩrimũ yothe ya maĩ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ germs iria ci maĩ-inĩ mathiĩ labu nĩ maroragwo kũrora kana maĩ macio nĩ makinyĩrĩte ikĩro ya maĩ gũtũmĩka no twatreat maĩ maitũ ri tutigaga nĩ ma kũnyua tondũ maĩ ma kũnyua no one no makũruta mawĩra maya mangĩ ri ta kĩoro nĩ kĩhũthagĩra maĩ maingĩ mũno na kũrĩma gũtirĩ na maĩ okorwo nĩ ngari nĩ ũkũhota gũthambia kũhũra nguo no mahũre nguo yes haya kĩũria kĩu kĩngĩ mũndũ areyũria maĩ maya nĩ moka rĩa mbere nĩ mathiĩ kĩoro nĩ matuĩka sewage ni mari cycle ringi megũthiĩ itĩna rĩigana atĩa mathiũrũrũkanaga magatuĩka rĩu mau nĩ mwarekereria technology ĩno ĩgũthiaga kwĩragwo going green kĩrĩa wahũthĩra ri recycling ri nĩ gĩthiũrũrĩ koguo maĩ macio gũtirĩ kũndũ marathiĩ aca koguo wĩna lita 10 cigũtũra 10 nyihaga tũnini ciũke 8 ciũke 9 tondũ hena maĩ mangĩ maroka indo rĩa gĩthambwo mũthenya na gũflash rĩu kĩoro gĩtikaga maĩ ona maĩ ma kũnyua mangĩaga maĩ ma gũflash matingĩaga nĩ gĩkoragwo challenge mũno haswa nyũmba ici cia Nairobi
maĩ magĩte nawe na mũgeni ena thoni no rĩu maĩ matiagaga koguo nĩ ũkũhota kuona maĩ marĩa maroka manini rĩ nĩ ũkũhota kuona makũruga na kũnyua. Harĩ andũ arĩa ũthiaga kwĩra reke ngwĩkĩrĩre mũtambo ũyũ wa maĩ rĩ hihi makũiyũkagia na njĩra ĩhana atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ thĩna wa maĩ nĩ challenge ĩrĩa ĩkuo ũkamwĩra haha na solution ya no maĩ maya no ũhũthĩre ũũ no alafu kwĩna kũrĩa twĩkĩrĩte ũgathiĩ ũkamwonia akona is a good option ya kũhũthĩra maĩ macio. Rĩu nĩkĩo andũ nĩ marathiĩ makĩgĩa na ũmenyo na Vision 2030 that is the target ya gũkorwo you are recycling, you are managing environment. Ũkoretwo gũkũ ihinda rĩigana atĩa na kambuni ĩno ya Elikham? Elikham Systems rĩu ĩrathiĩ mĩaka 2 na nĩ tũrona kwĩna umithio. Andũ nĩ marathiĩ metĩkĩrĩte tekinoronjĩ ĩno ona thirikari nĩ ĩrageria nginya gwĩkĩra siwa no rĩu kwĩna andũ arĩa matarakinyĩrĩrwo. Andũ acio nĩ tũrahota kũmateithia na kwĩna arĩa makoretwo na thĩna mũingĩ wa septic tank matinda makĩgucia nĩ cost na maĩ maya matiũĩkaga no mahũthĩke no rĩu wamahe idea ĩyo makona handũ ha gũtinda ũragũra maĩ na ũkaruta mbeca ingĩ cia kũmadispose na andũ acio nĩ tũramateithia mũno makahota kũrecycle maĩ marĩa mangĩakorwo magĩte koguo cost ĩyo nĩ tũkamareducĩra cost na andũ arĩa maikaria nyũmba kana arĩa mahũthĩra maĩ macio magakorwo magĩkena. Harĩ na mũndũ ũratwĩrorera na areyũria atĩrĩrĩ maĩ marĩa marauma riko rĩ mena makima mena matũ na maĩ marauma kĩoro rĩ mena gĩko gĩkĩ gĩkĩ maĩ nĩ magĩcungwo mathiĩ gĩko gĩkĩ nakĩo kĩrathiĩ nako kĩrĩa nĩ gĩtagwo nĩ biodegradable nĩ gĩtuĩka no kĩrĩke anyita kĩarĩka rĩ kĩrĩa kĩratigara kanyamũ kanini kĩamũ kanini rĩ gatigũthumbũra aca no rĩu developed countries rĩ residue kau karatigara rĩ getagwo residue rĩ koyagwo gagathondeka organic fertilizer koguo mabũrũri ta Israel rĩ mahotaga kũhũthĩra maĩ me desert nĩ mena maĩ na makahota gũthondeka organic fertilizer igatuĩka kũhũthĩka nĩ mathiĩte extent bũrũri ta Canada kũhũthĩra no hote gũthondeka briquette rĩu andũ marĩa matige gũtega matema mĩtĩ mambie kũruga namo makara gũtirĩ rĩu marathĩ nyihĩte ũhoro ũcio koguo nĩona nĩ indo ciho cino bata mũingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tukirona thirikari cia counties twambe twari ũhoro wa thirikari cia counties tondũ nĩ cirĩ na wĩigĩrĩrĩku wa kũrora ũhoro wa maĩ na ũhoro wa maĩ magĩko marĩa marauma icigo ngũrani ũndũ ũmwe na andũ arĩa mena manyũmba maingĩ manene hihi mangĩteithĩka atĩa na mangĩhĩmbĩria njĩra ĩno na njĩra ĩhana atĩa? No matuĩte tuma advice we give advice hiyo na tukakuonia ũũ nĩguo ũngĩteithĩka rĩu akona option hiyo nĩ njega ucio gatuĩka twa kũmwekerera arĩa mara connectwo to the sewer rĩ nĩ magũ connectwo to the sewer which is very good makũnyihiria challenge ĩyo no rĩu maĩ magarĩ na marĩa nĩ ũratarĩ no hote gũ treat rĩu excess ĩrĩa ũtarakenda kũhũthĩra ĩgathiĩ gwĩ sewer rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ county nĩ ĩrageria mũno gũteithia mwananchi gwĩkĩra sewer connection no rĩu no ũkore ndĩrakinyĩra kũndũ guothe koguo no wake ndĩrĩ na connection ũgwĩka atĩ na maĩ na nĩ mũgũtarĩ koguo no ũnyihĩrie county ngarama gũturiti maĩ maku ũhote kũhũthĩra. Naho harĩa siwe ĩno yayo nĩ thirikari yathiĩ rĩ kũrĩ ũndũ naho hangĩhũthĩka hihi handũ ha gũtuĩkage rwaigue kũndũ kwarahĩte no nguo iratubĩra maĩ-inĩ maya magĩko rĩ na njirũ kwĩ hangĩ tũronire naho maĩ maraitĩrĩrwo marĩa mahatwo cioro ici ciothe nĩ hanĩ caka maratwarwo ho rĩ kũrĩ ũndũ naho hihi thirikari ĩngĩũka na mũbango ũngĩteithia na ũtuĩke wa kĩguni kũrĩ na bataraitha ĩno ĩkiume ho andũ arĩa meĩrio mone hihi maĩ ma kũrĩma namo. Ũhoro wa gũtwara maĩ handũ hamwe handũ haraihu rĩ nĩ tekinoronjĩ ya kahinda kahĩtũku rĩu iria tekinoronjĩ iria ciũkĩte rĩ nĩ ũrahũthĩra maĩ hau na ũkamaturutĩra hau na ũkahota kũmahũthĩra hau rĩu marĩa maratwarwo kũrĩa rĩ tekinoronjĩ to ĩragĩthiĩ na mbere ĩgĩũkaga rĩu nĩ mogoka tondũ rĩu gũtirĩ na kũndũ gwa kũ expand gwaka system ta ĩyo nene rĩu thirikari no ĩhote
technology implement yo hau na ihote kuhe andu mawira na maĩ macio no mekĩrwo baibũ matwarwo kũrĩma rĩu ũgakora it is possible. Nĩ challenge ĩrĩkũ ũkoretwo nayo ĩrĩa nene mũno kwa ihinda rĩrĩa ũkoretwo hũrĩa mĩaka ĩrĩ? Challenge ĩrĩa ĩkoretwo andũ matirĩ na ũmenyo ũcio, rĩu ũngĩgatarĩria mũndũ aigue acoke one nĩ kuona nĩ kwega mũno one akauga na nĩ njega. Challenge ĩrĩa ĩngĩ nĩ system nĩ kũ import cost ĩgakorwo ĩ igũrũ, rĩu ũgakora ti andũ aingĩ mahota gũkorwo makĩhota gwĩkĩra mĩtambo ĩno, no ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte rĩ no tũkũhe no hoti hihi tũgĩe na hote gũthondeka macini icio gũkũ Kenya, rĩu cost ĩgũthiĩ thĩ. Hihi mũndũ no ende kũmenya hihi ta tuge mũndũ wĩna nyũmba yake ya rumu 4 mũtambo ũcio ũngĩũka ta mbeca cigana? Kuma 200,000 rĩ no gũkũgĩa na mũtambo gũkũringana na population na water that will be generated. Rĩu ũngĩkorwo ũgĩaka na andũ akĩte septic ĩkoragwo very cheaper for you, tondũ rĩu macini ĩrĩa no ũkũhota gwakĩra na ti handũ hanene na ũhote kũhũthĩra. Nĩ average nyũmba ũrĩa cigana Nairobi? Hihi we urona ta nyumba ici cia tuge highlights Kayole, Huruma, Ukene, mwena wa Kilimani, average cost? Rĩu icio tũrauga ũhoro wa apartments. Ũhoro wa apartments rĩ rĩu ĩrathiĩ almost a million, tondũ rĩu maĩ nĩ maingĩ na mabataro ma maĩ macio no maingĩ, koguo no nginya wĩkĩre macini nene. Koguo tukauga atĩrĩrĩ it is possible, tondũ ũngĩkora cost ya maĩ marĩa ũratĩ rĩu weka mathabu macio kona nĩma nĩ tũra save. Rĩrĩa twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria rĩ ũtũcerie mũtambo-inĩ ũyũ ũgĩtwĩre ũraruta wĩra ũyũ ũrambĩrĩria haha ũrathiĩ atĩa, na tũkĩone ona maĩ mamwe hihi kana nĩ tũkuona maĩ mekũhota kũhũra nyeki-inĩ na tũhutie mamwe tũkĩigue kana mũndũ nĩ ekũigua mwĩrarako guoko-inĩ gwake. Mwĩrori wa Kameme TV tuthiĩte na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitu, na mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria nĩ ũrathoma kaũndũ kageni atĩ maĩ marĩa marauma sink-inĩ yaku ya gũthambia indo mena makima na marĩa marauma bafu na marĩa marauma kĩoro no mathambio na matuĩke ma kũhũthĩka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Tuthiĩte na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitu, koguo ndũgatege tũre mũtambo nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ.